Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo Mũrũ wa Kĩmani. Mũgithi ti ũngĩ nĩ wa Waithaka wa Jane, nĩ ndumũ ĩrakĩrĩ nene kawaida yake nĩ agĩthakaga mũno mũgithi kĩrabu-inĩ kĩngĩ na kĩngĩ, no mũgithi ũyũ nĩ ũragĩcikire mũno tondũ mawoni nĩ mama, andũ magĩkenire mũno. Tũkĩmenye no rĩrĩa kũrakĩrĩ na holiday nĩ ũndũ wa mathiko ma mũtigairĩ agũtũ Raila Odinga. Holiday nĩ ĩrakĩraihire mũno na andũ marakĩrĩ o mĩciĩ-inĩ no maragĩthiaga kwĩgangara ona gũgĩtariĩ o ũguo kũrĩ. Waithaka akĩgũthithia mĩgithi mĩingĩ no hakĩrĩ ũyũ mawoni ta maya marĩa magĩtigĩtwo nĩ andũ. Tukona Jacinta Kanya akauga atĩrĩrĩ, ma Waithaka wa Jane waugire ndũgakinya Karatina orĩ no ngwĩciria Waithaka nĩ akĩroraga hihi kũrĩa kũrĩ na majority ya mabani yake. To kaingĩ tũmuonaga OJ Keno mĩena ũguo na Kiambu, ngwĩciria nĩkuo gũkĩrĩ mabani make maingĩ, no all in all ngwĩciria no agagĩkinya mũthenya ũmwe mwena ũrĩa wa Karatina akĩgũthithia rwĩmbo andũ angĩ makĩiganĩre. Hena ũngĩ haha gwĩtwo Sylvester Ngaruiya akauga atĩrĩrĩ, Waithaka hihi nĩ ũmenyaga mũgithi waku rĩmwe thirĩte ngathira biũ nĩ ũnjarahũraga. Ngwĩciria ũgĩkorwo na stress no agĩthikĩrĩria mũgithi wa Waithaka wa Jane akarahũka. Ngwĩciria rwĩmbo nĩkĩrĩ ndawa ta ũrĩa aini aingĩ manakiuga muziki nĩ ndawa, no mũgithi nĩ ũgĩcikaga. Ndikana nĩ wagĩthikĩrĩria rĩmwe ũkĩrĩ Sunday ũguo ũhurũkĩte harĩa nyũmba ũgagĩkĩra kamũgithi gaku wega gũkirĩte gũgakira wega, ngũcoke gũgĩthandane nĩ gagĩcikaga wega mũno. No nyende menye nĩ mũgithi ũrĩkũ wendete mũno apart from ũragĩthikĩrĩria, to mĩgithi nĩ mĩingĩ, nĩ harĩ ĩrĩa cool, nĩ harĩ ya kĩgoco ona gospel. Waku nĩ favorite nĩ ũrĩkũ?